Githomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Danieli 13 kamwari kemwe nginya ga kenda, ga 15 nginya ga 17, ga 19 nginya ka 30, na ka 33 nginya ka 62. Hĩndĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Babuloni nĩ gwatũire mũthuri wetagwo Joakimu. Mũthuri ũcio nĩ ahikĩtie mũtumia wetagwo Susana, mwarĩ wa Hilikia. Mũtumia ũcio arĩ mũthaka mũno na nĩ ahete Ngai gĩtĩo mũno. Aciari ake maarĩ andũ etĩkia mũno na nĩ marerete mũirĩtu ũcio wao kũringana na watho wa Musa. Joakimu nake arĩ gĩtonga kĩnene mũno na arĩ na mũgũnda mwega wa kũhurũkwo gũkuhĩ na nyũmba yake. Ayahudi arĩa angĩ macemanagia kũu tondũ nĩ mamũhete gĩtĩo mũno. Andũ mangĩendire gũtuithanio matwaraga ciira wao kwa Joakimu tondũ kaingĩ nĩ gwakoragwo na athuri erĩ a gũtua maciira. Na rĩrĩ, mwaka ũcio athuri erĩ nĩ mathurĩtwo a gũtuithania andũ. Athuri ta acio nĩo Mwathani arĩtie ũhoro wao akoiga atĩrĩ: waganu ũtonyete Babuloni, ũgatonyio nĩ athuri na atuithania ciira marũgamĩte ta atongoria. Na rĩrĩ, thaa thita andũ marĩkia kumĩra wĩra, Susana nĩ athiaga gũceracera mũgũnda-inĩ ũcio wa mũthuriwe. Nao athuri acio erĩ nĩ mamuonaga mũthenya o mũthenya agĩthiĩ gũcera, nao makĩambĩrĩria kũmwĩrirĩria. Wendo ũcio wamaritirie o nginya magĩte gĩtaranio, makĩriganĩrwo nĩ kũhoya Ngai ona ũhoro wa mĩtugo mĩega. Kuma hau magĩthiĩ na mbere gweterera mweke mwega. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Susana agĩthiĩ o ta mũtugo arĩ na airĩtu erĩ arĩa mamũtungatagĩra, na nĩ mũthenya warĩte riũa mũno, nake nĩendaga gwĩthambĩra kũu mũgũnda-inĩ ũcio. Mũthenya ũcio gũtiarĩ mũndũ ũngĩ kũu o tiga athuri acio erĩ arĩa mamuoheirie mehithĩte. Koguo Susana agĩkĩra ndungata icio ciake cia airĩtu atĩrĩ, thiĩi mũndehere maguta ma kwĩhaka na mũhinge mĩrango mũira ndĩthambe. Airĩtu mathiĩ o ũguo-rĩ, athuri acio makiumĩra kũrĩa mehithĩte magĩteng'era kũrĩ Susana, makĩmwĩra atĩrĩ, tone, kĩhingo kĩa mũgũnda nĩ kĩhinge na gũtirĩ mũndũ ũngĩtuona. Nĩ tũrakwenda, koguo gĩtĩkĩre tũkome nawe. Warega, ithuĩ nĩ tũkaruta ũira atĩ kũrĩ mwanake mũrarĩ nake, nĩkĩo ũraingatire ndungata ciaku cia airĩtu. Susana akĩhũmũka, akiuga atĩrĩ, o ũrĩa ndĩka-rĩ, ndĩ hatĩka-inĩ. Ndetĩkĩra nĩ kuuga no ngoragwo nĩ ũndũ wa gũtharia. Ndarega, ndihota kwĩhonokia harĩ inyuĩ. No rĩrĩ, nĩ kaba ngue moko-inĩ manyu itehĩtie handũ ha kũhĩtĩria Mwathani. Agĩcoka agĩkayũrũrũka na kayũ kanene o ta ũrĩa angĩahotire. Athuri acio erĩ nao makĩambĩrĩria kũmugĩrĩria, makĩmũigagĩrĩra igenyo. Ũmwe wao akĩhanyũka akĩhingũra kĩhingo. Andũ a mũciĩ maigua mbugĩrĩrio kũu mũgũnda-inĩ, magĩteng'era kĩhingo-inĩ kĩa mwena makone kĩrĩa gĩakorerera Susana. Athuri marĩkia kũheana rũgano rwao, ndungata icio ikĩmaka mũno, nĩ gũkorwo gũtiarĩ ũndũ ta ũcio waiguĩtwo igũrũ rĩa Susana mbere ĩyo. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire andũ nĩ magomanire mũciĩ kwa mũthuriwe Joakimu. Nao athuri arĩa erĩ magĩkinya kuo mehotorete biũ gũtwarithia na mbere mũbango wao mũũru wa kũũragithia Susana. Nao marĩ mbere ya mũingĩ wothe makiuga atĩrĩ, tũmanĩrai Susana mwarĩ wa Hilikia mũka wa Joakimu. Agĩtũmanĩrwo, nake agĩũka marehanĩte na aciari ake, ciana ciake na andũ ao othe. No andũ ao na arĩa angĩ othe mamuona
no kũrĩra maarĩraga. Athuri arĩa makĩrũgama mbere ya mũingĩ makĩigĩrĩra moko mao igũrũ rĩa mũtwe wa Susana. Nake Susana agĩtiira maitho na igũrũ arĩ na maithori maingĩ amu nĩehokete Ngai. Athuri makiuga atĩrĩ, nĩ gũceera tũraceerangaga ithuĩ erĩ kũu mũgũnda-inĩ, nake mũtumia ũyũ aroka arĩ na ndungata ciake igĩrĩ. Arahinga kĩhingo kĩa mũgũnda, aracoka araingata ndungata icio. Na rĩrĩ, mwanake ũrehithĩte arathiĩ kũrĩ we, arakoma nake. Tũrĩ o rũtere-inĩ rwa mũgũnda nĩtũronire ũmaramari ũcio ũgĩkĩka. Tũrahanyũka na kũrĩo, na ona gũtuĩka nĩtũramonire me hamwe, tũtinahota kũnyita mũndũ mũrũme ũcio, nĩgũkorwo nĩaratũkĩririe hinya. Arahingũra kĩhingo arora. No nĩtũranyitire mũtumia ũyũ, tũramũria mũndũ mũrũme ũcio ararĩ ũ, ararega gũtwĩra. Ũcio nĩguo wĩra witũ. Tondũ athuri acio maarĩ atongoria na atuithania a mũingĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩmetĩkia, na Susana agĩtuĩrwo kũũragwo. Susana nĩarĩrire oigĩrĩirie mũno akiuga atĩrĩ, Ngai wa tene na tene, nĩũĩ maũndũ mothe marĩa mahithe, na ũndũ o wothe mbere ya wĩkĩke. Nĩũĩ atĩ athuri aya nĩmaheana ũira wa maheni igũrũ rĩakwa. Rĩu ndagĩthiĩ gũkua ona itarĩ na wĩhia ona ũrĩkũ wa maũndũ macio mothe manjigĩrĩra. Mwathani nĩaiguire kĩrĩro gĩake, na rĩrĩa oimagaragio akooragwo, Mwathani akĩarahũra Roho Mũtheru ũrĩa watũũraga thĩinĩ wa mwanake wetagwo Danieli. Nake Danieli akĩgũthũka akiuga atĩrĩ, niĩ ndirĩ na inyuĩ gĩkuũ-inĩ kĩa mũtumia ũyũ. Andũ othe maigua ũguo makĩmũhũgũkĩra makĩmũũria atĩrĩ, ũrenda kuuga atĩa na ũhoro ũcio? Nake arũngiĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ agĩcokia atĩrĩ, andũ a Isiraeli, kaĩ mũrĩ akĩĩgu atĩa? Nĩguo mũtuire mwarĩ wa Isiraeli mũtamũthikĩrĩirie na mũkehe thĩĩna wa gũcaria ũma harĩa ũrĩ? Cokiai ciira ũyũ riko, amu athuri acio maheanĩte ũira wa maheni igũrũ rĩake. Koguo andũ othe magĩgĩcoka na ihenya o harĩa ciira watuĩrĩirwo. Athuri magĩkĩĩra Danieli atĩrĩ, ũka wĩikarĩre gĩtĩ hamwe na ithuĩ na ũtwĩre ũrĩa ũroiga, amu Ngai nĩakũhete ũũgĩ ũrĩa ũkoragwo na athuri. Danieli agĩkĩmeera atĩrĩ, eheranĩriai athuri acio erĩ na mũreke ndĩmorie ciũria ũmwe kwa ũmwe. Marĩkia kũmamũrania, Danieli akiuga ũmwe wao arehwo mbere yake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkũrĩire mehia-inĩ na mehia ma wĩthĩ waku nĩmagũcokereire. Ũtuaga matua matarĩ na kĩhoto, ũgatuĩra arĩa matarĩ na mahĩtia, na ũkarekereria arĩa marĩ na mahĩtia. Onakorwo Mwathani oigĩte, ndũkanoragithie mũndũ ũtarĩ na ihĩtia na mũndũ mũthingu. Rĩu-rĩ, tondũ nĩũronire mũtumia ũcio wega-rĩ, ta njĩra ũramonire makomete rungu rwa mũtĩ ũrĩkũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, rungu rwa mũringa. Nake Danieli akiuga atĩrĩ, nĩ wega, mahĩtia maku nĩmathiũrũrũkĩirie mũtwe waku. Mũraika wa Mwathani nĩarĩkĩtie kwamũkĩra ituĩro rĩaku kuma kũrĩ Ngai, na nĩegũkũringa agũtinanie merĩ. Danieli agĩgĩathana atĩ mũthuri ũcio eherio, na atĩ ũrĩa ũngĩ arehwo mbere yake. Arehwo Danieli akiuga atĩrĩ, we ũrĩ maciaro ma Kaanani, no ti ma Juda. Ũthaka nĩ ũkũgucĩrĩirie, naguo waganu ũgakĩhĩtithia ngoro yaku. Ũguo nĩguo tũire wĩkaga na ciana cia airĩtu cia Isiraeli, amu nĩ iragwĩtigagĩra mũno na ikaremwo nĩ gwĩtiria. No haha harĩ mwarĩ wa Juda ũtangĩrahotire kũmeria waganu waku. Rĩu-rĩ, ta njĩra ũramahahũrire rungu rwa mũtĩ ũrĩkũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, rungu rwa mũkũyũ.
Nake Danieli akiuga atĩrĩ, nĩ wega, ũrokũyũka ta maheni maku. Mũraika wa Ngai nĩagwetereire arĩ na rũhiũ rwa njora, agũkũyũkanie kerĩ, nĩguo amũrage inyuerĩ. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkiugĩrĩria na kayũ kanene, gĩkĩgoca Ngai ũrĩa ũhonokagia arĩa mamwĩhokaga. Gĩgĩcoka gĩgĩũkĩrĩra athuri acio erĩ, arĩa kuumana na mĩario ya Danieli onanirie atĩ nĩ maheanĩte ũira wa maheni. Na kũringana na watho wa Musa, gĩkĩmatuĩra o ta ũrĩa nao matuĩrĩire mwarĩ wa ithe wao. Gĩkĩmoraga, nayo thakame ĩtarĩ na ihĩtia ĩkĩhonokio mũthenya ũcio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo yumĩte thaburi 23 na icokia tũgũcokia ta ũũ. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Anjarahagia kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwaraga ngurumo cia maaĩ marĩa mahehu wega. Aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ. Icokia. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Akandongoria na njĩra cia ũthingu, o ta ũrĩa eranĩire. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe nani. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio imenyagĩrĩra. Icokia. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Ũthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga, ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩo kĩnene mũno, na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o bebe. Icokia. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Wendo na ũtugi nocio igũtũũra irũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa. Na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Icokia. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Ndikenagio nĩ kuona mũndũ mwĩhia agĩkua, ngenaga nĩ kuona agĩtigana na mehia make nĩgetha atũũre muoyo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 8:12 nginya 20. Yesu nĩ amarĩirie rĩngĩ akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo, na ndarĩ hĩndĩ akagerera nduma-inĩ. Nao Afarisai makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu we ũraheana ũira waku we mwene, na ũira ũcio waku ti wa ma. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ũira wakwa niĩ mwene ndĩraheana, ũira ũcio nĩ wa ma, amu nĩnjũĩ kũrĩa ndoimire, na ngamenya kũrĩa njerekeire, no inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa nyumĩte kana kũrĩa njerekeire. Inyuĩ mũtuanagĩra kũringana na ũmũndũ, no niĩ ndirĩ mũndũ nduagĩra. No ona ingĩtuanĩra, itua rĩakwa nĩ rĩa ma, amu ti niĩ nyiki nduanagĩra, nĩ niĩ na awa ũrĩa wandũmire. Ona nĩ kwandĩkĩtwo watho-inĩ wanyu
atĩ ũira wa aira erĩ ũngĩiguithania, ũira ũcio wao nĩ wa ma. Ngumbũra hakwa niĩ mwene, nake awa ũrĩa wandũmire nĩekũruta ũira igũrũ rĩakwa. Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, thoguo ekũ? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, inyuĩ mũtinjũĩ, onake awa mũtimũĩ. No korwo nĩ mũnjũĩ, onake awa mwamũmenya. Yesu aririe maũndũ macio mothe kanyũmba-inĩ ga kũiga kĩgĩĩna, akĩrutana hekarũ-inĩ. No gũtirĩ mũndũ wamũnyitire, amu ihinda rĩake rĩtiarĩ ikinyu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩ wa ma na wa kĩhoto, na ũira wake nĩ wa ma. Na kũmenya Ngai nĩ gũthingata ũma, na kũrũĩrĩra arĩa matangĩhota gwĩtetera. Na thĩ ĩno ĩiyũrĩte maheni, ũkora na ũhahami, nĩrabatara mũndũ ũkũrũgama nama na kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na tondũ Yesu ũtheri wa thĩ ndũngĩhoreka, matukũ ma mũndũ wa nduma nĩ matare. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tegera Yesu mũtũrĩre waku, nĩguo akwarĩrie ũtheri wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.